Kuriatia. Toko masoke. Laizwan, ndira kiuria wiki yaku irahana atia? Maundu marakihana atia kuku anyu? Wiki yakwa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine rĩ. Wiki yakwa ĩrarĩ clear. Ĩrarĩ tokonyo. Raini ĩrarĩ clear. Maundu marĩ free. Raini rĩ ĩrarĩ clear. Ai ndũnaimwo. Kũimwo kĩ? Mai. Kũheo ndĩmũhe. Mĩhũmũ. Mwathani. Nĩ mwathani. Maundu maku mothe me thuru. Wewe ũkwaragia ũhoro wa kũimwo kĩ? Ngwĩ ndĩ ũngĩrwo ũmũthĩ ca. Kĩ rĩu tũraria ũhoro wa kĩ? Nĩ wega wa Ngai mĩhũmũ yake akũheaga hĩndĩ ciothe. Rĩu we uge atĩ ũmũthĩ nĩ batiĩ wĩrwo aca ũmũthĩ ona ndũrenda kuonwo. Rĩu tũraria ũhoro wa kĩ? Reke njoke thutha. Tũraria ũhoro wa kĩ? Angĩkorwo okage free. Agoka na kĩrĩa ĩkĩte nginya aburoni. Rĩu ndũtige kwaria ndeto na kĩrĩa na ndũtaũre. Rĩu wega ũtwĩre kana wiki ĩyo ĩ mũime kana kũrahana atĩ. Rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, korwo ndĩ mũime rĩ mĩhũmũ rĩ ndingĩrĩ haha. Ndũngĩrĩ haha. Rĩu koguo Ngai nĩahete mĩhũmũ wiki ĩyo. Koguo ndwarĩrĩria chapo rĩu. Mburu chapo ndĩrwendete mũno. Nĩ mũrugĩte chapo wiki ĩyo? Kaĩ mũime chapo. Rĩu rĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ rĩrĩa twarĩ haha okorwo gwĩ kĩndũ nyendete nĩ chapo. Kũruga chapo. Na wamenye rĩrĩ nĩũĩ gwitũ ndĩgũkuhĩ na mũtitũ. Rĩu no ũhiũke hau ũguo na kĩbanga ũtuĩke mũtĩ o kĩrĩa ũrĩtua. O harĩa ũrĩ haha. Bata nĩ kĩrũngarũ. Bata nĩ kĩmũtĩ. Na kĩra hinya. Kĩmũtĩ kĩega gĩkorwo gĩ kĩraihu. Gĩkũnyitĩka mwena ũyũ na mwena ũyũ gĩkana. Gĩgakinya mũico na mũico. Gĩkorwo gĩ kĩraihu na gĩkorwo gĩ gĩtungu. Mĩtitũ ya gwitũ ĩ mĩtĩ mĩega ĩ. Nĩgetha gĩthiĩ kĩrĩa. Ona mĩtitũ ya gwitũ. Kĩrainĩte wega. Ona mĩtitũ ya gwitũ. Aya, koguo wiki yaku ĩrarĩ biti. Wiki yakwa ĩrarĩ njega. Niĩ yakwa ĩrarĩ thayũ. Nĩ ngoretwo ndĩ mũgitĩre, nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka bũrũri. O ta ũrĩa twakiugire atĩ Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Kweli kabisa. Nĩ ngoretwo ngĩgĩthiĩ wĩra na ngagĩtũngana na andũ aingĩ mũno njeci nĩ ngenu kũrĩa matũũra-inĩ. Hau akĩrĩ makoretwo makĩnjĩra wanjĩ ũgeithie Kanyungu Man. Mimi ndiko fiti. Birinda wa matu-inĩ. Wagwan. Yes. Rĩu andũ akĩamũkĩra. Niĩ ndĩ tokonyo. Na ũkĩgeithia andũ a kũrĩa TikTok. Ũkĩmera maikare hau message ciao nĩ tũrathoma. Jeshi kũrĩa kwa mtaalamu. Kĩani kũrĩa kwa mtaalamu kwa TikTok. Mũikare mwĩ tokonyo. Na he mũndũ tweteire ndiĩ ndĩramuona. Nĩ agũka. Nĩ agũka. Ndĩramũrora ndiĩ ndĩramuona. No ngijoke. Nĩ ekũingĩra. Yedi. Nĩ agĩũke. Rĩu nani wiki irarĩ tokonyo. Wiki ĩyo ndirakĩrĩ kũrĩa wiki ĩyo ũguo ndakinyire kũrĩa gwĩtoka Harvest. Kũrũ ndathire ngĩnyua gacũrũ. Kũrĩa ũngĩnyua cũrũ no kũmwe tu. Kwa banda gwĩtagwo Njirũ. Ũrakĩnjĩra ndũrũ reke ngũhe ũhoro. Aya atahe. Aya. Reke ngũhe ũhoro. He ũcio. Ũcio he. Kũrĩa njũĩ ũngĩnyua cũrũ. Na ndĩronire mũpostĩte mbica. We nawe ndũgagĩthũkie ndeto. Kaĩ ndauga nũũ mũrapostĩte. Niĩ nĩ ndagweta. Ũmĩtheka ũrathekagĩra arĩ yaki. Ũgatheka nginya ũkoya mũtongo igũrũ. Nginya mwĩna cirũ. Kaĩ ndamũgweta. Ndimũgwetete niĩ. Na ũkorwo nĩ ndamũgweta-rĩ, ingĩuga cirũ wa ũji. Na niĩ ndimũgwetete. No ndũramũgweta. Aca, ndingĩamba kũmũgweta. No nĩwagweta. Aca, ndingĩamba kũmũgweta thaa ici. No nĩwagweta. Ndũramũgweta no nĩwagweta. Ndingĩamba kũmũgweta thaa ici no nĩ njũĩ harĩa ngũkwĩrĩra. No nĩ njũĩ nĩ ũrakĩrĩ mĩena ĩyo ũguo. Wiki ĩyo ndĩrarĩ mĩena ĩyo ya West. Kũringana na mbica ndonete-rĩ, nĩ mwahũrirwo na cirũ wa uji. No nĩ ngũmũgweta baadaye. Gĩthaa gĩakinya nĩ ũkũmũgweta. Ithuĩ timũgwetete. Aca. Gũtirĩ mũndũ tũgwetete. Maũndũ me tokonyo. Yes. Rĩu niĩ wiki yakwa ĩkĩhana ũguo. No ũguo ndĩrarĩ mũkenu-ĩ. He mũndũ ũngĩ ndĩracemanirie akenete ũguo. Ũrĩkũ? O mariboti kuma gũkũ. Ũrĩkũ ũcio? Na nĩkĩo ndakũria wiki yaku ĩrahathaga atĩa. Wiki yakwa ndakwĩra arĩ njega. Nĩ ũrĩkũ ũcio? He mwanake tũracemanirie nake. Gĩkĩro kĩrĩa mwanake ũcio arĩ nakĩo no nĩ njũĩ.
Ewa kikimenya atia. Ni tondu oria watwirire haha uhoro wa thikũ ithatũ ciake nĩ nginyaniru. Dawa. Nĩ mũgũthu dawa. Nĩ mũgũthu dawa thikũ ithatũ. Ciake nĩ njega. Ciake rĩu nĩarauga maũndũ nĩ ũmetaga tokonyo. Maũndũ make me tokonyo. Maũndũ make me tokonyo. Tondũ heka experiment twekire haha. Na experiment ya twekaga. Yake yarĩ mweho. Nĩ ndamũrĩkithirie ũguo igũrũ. Were na karungo. Arĩ nako. Arĩ nako. No rĩu amũrĩkĩte ũguo. Ndaretĩkagia. Koguo rĩu aranyuire no ya karungo na aranyua no ya thikũ ithatũ. Rĩu maũndũ make me tokonyo. Ngai arokĩgocwo. No wega na arĩa angĩ mena turungo rĩ. Ekũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ũcio ũcangorire inbox. No ona itangĩmũgweta. Oni andũ aya TikTok. Karungo na niĩ ndĩmonie kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo nakĩo. Mwanake ũcio ĩ, onire twĩke experiment haha. Boni. Ngĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩkorwo na gaka. Ona gaka nĩko ũbatiĩ gũkorwo. Gaka getagwo ga pistol. Nawe no wĩtagwo AK47. No atumia arĩa mendaga gũkana arĩa magetaga gatu. Gatuthi pick. Na wega no makorwo mena AK47. Ũngĩkorwo na gaka. Ngĩkorwo na gaka mũndũrũme. Karungo. Arĩa TikTok matirona wega. Na nĩ ũkwenda andũ makene. Nĩko karĩ. TikTok matirona. Nĩko kau. Na rĩu Facebook gũkũ. Na rĩu Facebook gũkũ. Nĩko gakagutie. Na weno nĩ AK. Arũme mena mathĩna macio ma gũkorwo mena turungo rĩ. Matigĩ tũcerere kũrĩa kwa Mukeu. Kũrĩa kwa Mukeu. Na nĩgetha maũndũ mao magĩũke wega. Makorwo me tokonyo. Mũndũ akorwo sawa. Arora ũguo. Athiĩ kũu gwĩka atĩ kwĩragwo atĩ no amenya nĩ. No be mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ. No ũrio atĩrĩrĩ. Nĩ wingĩrire. Ona ndũmenyaga kana wĩkuo wĩna gaka. Ai moragia kana ũrĩ okuo. Atĩ ndũragio kana ũrĩ okuo. Ũragio atĩrĩrĩ. We hingũrire mũrango ka ũtaraingĩra. Kaigua ũconokete wamenya nginya wĩkuo. Ĩrĩa ũkinyĩrĩte na ũthithio. Atĩ hingũrire mũrango ka ũtaraingĩra. Asante sana. Wano wakili very good and very nice. Nona he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ. Atĩ nĩendaga kugithia mbu. Na yeye anjĩrire nĩendaga kugithia mbu. Gũkũ ndigĩthithinire. Yanya kana tũindo twakwa ndĩrarĩa. Nĩ tũindo. Nĩ tũindo. Kuma thiĩ nawe ndĩragĩa tũindo. Nĩ tũindo. Kuma nyanjie gũthiĩ nawe. Tũindo nĩ tũraingĩra. Ngai arogocwo. Nĩguo ndĩngũkwĩra atĩrĩrĩ. He madamu tũrarĩ nake. Rĩu kũrĩa andũ rĩu maragĩũka magĩtuĩka very close to me. Rĩu tondũ rĩu ũgĩthiĩ na mũtaaramu nĩ magakũhe tũmathĩna tũingĩ tondũ rĩu nĩngĩmenye. Nĩ maramenya nĩ ũkinyĩria mũtaaramu. Nĩ nyambĩtie gũtuĩka ta mũtaaramu. Ningĩ nĩ maramenya nĩ ũkũkinyĩria. Ngacoka gakinya information kwĩ mũtaaramu. Madamu mũragĩthiĩ nake. Madamu tinathiĩ nake. Nĩ tũraria. Nĩ wahota gũkiuga gũthiĩ uge ndĩragĩthire road test. Atiolu. Ndio mũgĩthiĩ nake mũkawa-inĩ. No wega gũkena. No mũgĩthiĩ rĩngĩ ta Hacirũ kũnyua ũcũrũ. Ĩtĩwa Hacirũ. Haya mũragĩthiĩ Hacirũ. Tũragĩthiĩ. Tũrĩ hau ĩ. Cirũ wa uji. Hacirũ wa uji. Na ngamũrũ ũcio nĩ agũkenirie. Ngĩmũĩ. Tiamũĩ. Ai, Hacirũ no ngĩrigwo. Haya. No ngĩrigwo Hacirũ. Tanga mũta. Haya. Hau nĩ ngwenda gũkinyĩria. Cirũ nakĩrĩ barabara-inĩ rĩ. Kũrĩa tũrakĩgera highway rĩ. Ũngĩkĩrigwo atĩ nĩ Hacirũ. Hau ndũngĩrigwo. Ta rĩu warĩria nĩ nderĩgĩte kũndugĩra ũcũrũ koguo rĩngĩ nĩ ngũkĩgerera hau Hacirũ ngakĩgũtha gĩkombe. Tũthiĩ tũringe gĩkombe. Ũgĩthiĩ gũthiĩ mũrĩre. Rĩu ũtukũ ndingĩthiĩ. Thaa ici ũreciria no gũkomwo. Ũgũmĩrĩrĩkia. Thaa ici. Ona kabacũngĩra hau gĩtĩ-inĩ. Arakĩmenya arakĩnyona. Raigua nĩ ndume ndũi. Aya, rĩu nduma haha ĩ, madamu ũyũ tũrarĩ nake. Madamu ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ ugithio mbu. Na nĩendaga kugithio mbu.
Kau akere kaundu kanini. Na ndari acaya. Kau akere kaundu kanini. Na ndo cio ngimuteithia atia. Ande mutaririe. Kau ni kaundu kanini. Angikiugithio ambu atia angikorwo mundu wake ndari na hinya wa kuigana wa umundurume. Na no nginya mundu wake akorwo na hinya wa kuigana wa umundurume. No nginya akorwo na hinya. Nigetha atua kurima ri. Arime nginya hakuhi arime mahiga iguru. Nigetha wira wake no kuga utaniwa. Eni. Hapo. Yes. Akauga ini ni kiria sasa. Niwe kikende nigetha maundu maya moke wega ri. Ndamurehe kwa Mukeu. Yes. Tumuhe ndawanywa thiko cigana. Auge mbu. Mundurume ucio wina thina wa hinya wa umundurume. Auge mbu. Na tukuga mbu. Ndagucaya. Ekwaria kinya kiroho na nginya gitariano na gikiria gi. Aruti. Maundu makorwo me mega. Tambo. Yes. Asante sana. Ndivyo uko tiko kwa Kwirimutha na maundu make very good Venus. Nitioge Kanyungu Man himself. Riwagira mitambo ino abere kura iko comment na gushare. Muko mukiivaiti mabeste manyu waigire mitambo ino mu matagi nigetha gwika kwi good and very nice. Neguo. Tukora mitambo ino bado ya TikTok ya J Mburu. Neguo. Maundu make very good. And very nice. Kuno wake no ure magituraihireirie kuria. Mario haria. Yes. Wa Facebook me akuhira. Na Facebook haha. Ndenda jamule jeshi kidogo nigetha na makigwa mario mitambo ini mutagishimo radio princess mitambo miena yothe mutagishimo radio princess ako ndani ya mitambo brown pinches ako ndani ya mitambo mundu gwetwo Liz Kagiri ako Saudi well presenter sandi sana mundu gwetwo Bedi Beto ako ndani ya mitambo Shirauji ako ndani ya mitambo na ile kwenda kubeya kaundu Shirauji thini wa mitambo mitambo ini tambo Oyo ati ni kwenda kumenya kaundu no behind the scene mundu wetwo mala mweni akopande wa Dubai numureje ha tukiigwa Shiro wauji waugilia bu twambie dai ya mitambo ndo eri nande ndamuhethiri ndamwatiriri ika muthuri ndakinya gari yes ndakia mugirire ndawa kwa Mukeu kuria kwa Mukeu ni na hau egugithie haria Nairobi haria OTC yes anywe ndawa thiko ithatu ciro ithatu peke yake mundu waku anywe thiko ithatu ne ndemoi ugacaithia ndimukora mukendio ciro nake hau aya agacaithio gucaithio riu hau ni uria ciro arenda Ara mundu wake arenda ukawarie nginya na kiria na thio no ireke ngwire no uthie watu already wathie ri yes wahingurwo murango wa tonya ri agaikara atia agage kunjo uguo tukangicaithia ndui icoti ni riri kana ingira gethete gwakumira nigua mutumia kororari gaga tahika tondu wa akero bure kabisa we muduruga na sigara atie kiwa keritu taki ego sonoka ajira to we muduruga mathasi ego sonoka na mukeri hari undu waku mundu ke tumuhe ndawa anywe thiko ithatu umururumbagie kumururumia aigwa ni urokona ko ni hariirie tiguthiaga atarite tona amenya ndungimwika no nginyari tono akuringithia kuringikie narume magatiga narume nigetha matige gukoma gaite-ini makomage bedroom kuria atumia betwire news marona no ni amenya ni uria kohana na tuone news agacungira hau gite-ini rucini mutumia kamukoro hau akang'uruta na ni gwitua retua ni amenya uri ndari undu ahana na kurara kirabu wenda maundu mothe magire mothe ni weekend kwi mundu utekuinuka weekend ino yothe ko akainuka mandikiro kwa ndu wa amenya kwi maundu me mbere yake yes mamwetereire ndoke tumuhe ndawa anywe thiko ithatu no ngiko ina kana ni gatumaga maundu maku makorwo matari tokonyo karungo yeni ngikoro wina gaka na turenda ugie na AK47 ndona ikara ibukendu ndona we ndona ikara ibukendu no ega gakwandikega akorwa ni gatungu no kai akaterere na uthi kuhingurwo murango urio terere arora gako gega na ndio niguo wirutanĩiri kuingira wigwe werwo kai ni kenda yo kitarakiingira gako tiga sabu ugitindire nja wa gate na hindi yo ayugo githambira na hindi yo urerwo atwe nja wa gate ri urutete wira no thithira
Ndio roho ja gate. Nginya maso siko kumwira gitura. Agoji dole bazo pool. Goko. Nice one. Na mugongo. Asante sana. No ndio rero ateweja wa gate. Ndio weruta de igitabo. Ndio gĩconoko. Angenda thĩna ũcio thire. Yes. Nyoke tumuhe ndawa. Maũndũ maku makomeka. Akorwo na AK47. Asante. Atia ukorwo na karungos. Gaga getagwo karungo. Karatuthi piki gatimia magathuire biũ. Tambura Jesu. Wewe ndio Elizabeth Kabungi ako ndani ya mitambo ya kukua upande wa Deya. Asante sana. Liz Kagiri akauga the shoe is more. Asante sana. Twathi kuria mwena ungi wa kundu kwa awadoki kana mtaram. Ngona mundu gwitwo Lynn Fincher akotunde ndani ya mitambo ucio ni njuri mundu gwitwo Collins. Fincher. Ucio ni Collins. Aya. Ndebo ende njuri ukageskama. Na no ronire Collins kuingira. Nuyo. Arutire kothimo. Nuyo. Na ndiratigire na gaturuturu. Estakia mako ndani ya mitambo. He mundu yake yurite. Nginya twiciria horo ucio. Kana maundu make riu makone. Mutumia no. Noi no ko riri, no ko mutumia ndaramuheaga tene. Thimu nginya thimu araimite indo ciothe. No ko maundu make magira riu ari free. Ndo ndari woterere. Aroka atia guku mitambo-ini na thia na gaturi. Oi Karizi. Dake maka. Dhoma shwake. Asante sana. Estakia hapa ndani ya mitambo. Asante sana. Wa maina. Tunda nikiwa Kikuyu. Asante sana. DJ Oscar Movie Original ako ndani ya mitambo. Mugeithie. Ako ndani. Uko fiti, uko shwari. Na ukikoa ina gaka kwa Mukeu. Yeni. Beti bagena ndani ya mitambo. Nipa Jerry ako ndani. Nipa. Yes. Ako ndani ya mitambo. Asante sana. Na matirauga meko. Yaruga maruga tunde ndo witokoniza kama umesalimiwa na Justus wakiwa na Yohana na Gitonga hapa wako ndani ya mitambo. Asante mageithie wasalimie sana ateretwa rigiri ya Kanyungu Man digithuke no DJ Fox aruga atia ritwa rigiri ya Kanyungu Man digithuman githu no githu ne kuga atia Azae mutigakoriri murathekera ugo ndanuka. No wa guthekera. Ndukire Oscar ataure. Azae ndigakoriri murathekerera. Karungo. Nie ni ndi twiri, ndi igiri, ndi kamwe. Ndi gaka tu. Mama message. Nikiwa Tunda asante sana Austin Oyuga, Joycito ako ndani ya mitambo, DJ Oscar my favorite asante sana. Wako ndani. Maundu mothe metokonya asante sana Betty Makena wako ndani ya mitambo. Mwisho uga chapo isawa. Mundu chapo isawa ni mundu gwitwo ni Betty Makena wako ndani ya mitambo. Maundu metokonyo jeshi wako yothe ndio na efiti na mundu gwitwo Mikadhu wako tuned from Marindi ako ndani ya mitambo. Taboge wire Mike Terere. Ageithania Marindi yothe. Gohe karugano. Ngwire. Riria ugathie Marindi. Yes. Riria ugathie Marindi. Riria ugathie Marindi. No kujigwa gukora tumirumiro. Tumirumiro ni tutu. Tukiria tumishe. Riu tumise ni tutu riu. Tukiria. Tukiria tumagaro. Tumagaro. Tureko. Atireke ngwe horo wa Marindi. Riria ugathie Marindi ri. Ugathie handu hetagwo Sabaki River. Ugathie urie kanda iho ikagira macicio mairu. Ndaihu uguo. Ti ndungu na ti njake. Urie tiriri Mikadhu ni uriku. Mikadhu ni nani? Yes. Ukaria no nywe. Thie kundu witagwo Sabaki River Marindi. Yes. Thie njurie mundu witwa Mikadhu. Yes. Ukaria no nywe. No kayo kimenye biru igakorwo iri yaku. Yego kerete ngauga ni ndagia murata ku mbere ku njiri rako. Ndinauga ati ndakwira atia we ukaria no nywe. Bana ni wethe mundu witagwo Mikadhu. Ekuruga rugaga. Kadige ciake ndigaye gwika ati. Ucio ri. Mino ahota kuruga ucio ri. Andikitwo ni thirikari. Aya. Ya kaunti kwendagia thukuma hau.
thukuma eni spinach ici twita ndutire thukuma ungihitukia hau thukuma ng'andu riu we niwe woruraga thukuma iria njega ciraingira tauni na nja wa tauni we niwe munene wa thukuma niwe munene wa hau thoko ĩyo no mirugamiriire eni Mika thuo eni ero nginya ngothe maridi ndoka nĩ ũndũ wa athi hau ũkoria mũndũ othe hau nĩ ũndũ wa greens nĩ twega ukamoria atiriri greens nĩ njega kamara muthuri ũrĩa wendagia thukuma haha rĩ mwandĩko nĩ thirikari rĩ na nĩ akĩendagia tũthukuma na ngĩreka thukuma mwena ũcio cithiĩ thukuma njũru na mwena ũyũ thukuma njũru rĩ eha nitampata huko nekĩraga magongo ma black we ndakumaki ndamumaki eni na nĩ mũthuri mwega ĩ ũcio na tibana nĩ mũthuri mwega mũno koguo ndũrĩ makeraga nĩwe tamũri sau ciathire kwetagwo sau cikanetagwo atĩa asanti tamũrie we mũndũ gwĩtwo mika twamwĩta mika thuo wĩ kũrĩa mwena wa marindi ũcoke wĩingĩre kũrĩa TikTok yes no nginya ngo ngimatambũra tondũ ndĩrona nginya mũndũ gwĩtwo Joshua wanja ako ndani ya mitambo asanti sana ngona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo ndijicoka atĩ Kanyungu we ndũkanje ndĩ na karungo wera ndũthiĩ twakorona andũ arĩa marathũkĩria aca rakĩona aranga gaka kana thikũria no we mũndũ ndonaga akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ ũgithio ũguo sijaipiga nduru natafuta mtu Shiro auji nĩo kĩkwanje twambe ũcio nake tũmũhe ndawa ucio menake ucio mwera akio munyite guoko mũrehe kwa Mukeu wa Nairobi na wĩre Oscar geithie kada ya broti mũndũ gwĩtwo Oscar ũgeithie kada ya broti sana asante sana na usalimie wengineo Radhi kula jita kwa mũndũ gwĩtwo Saramso ako ndani ya mitambo asante sana Queen ako ndani ya mitambo leo ni women leo ni ki leo ni Friday umuthi ni kuma mweri nyanya by the way umuthi ni Women's Day by the way you have to call that brother Duwe ni bara. Waririan. No ni ndamu bisira na ni gotukira. Oe draeo. Ke. Irio. Ode rombiro. Irio. Ndiro kora stare jigirira uma. Ode ogora uru. Ndudi kore. Gwana nga. Iyo leo kora roro ndo tayona. Ndore kindu roro muvi. Tejo. Ode repi duo guo. Iyo. Pole sana. Pole. DJ Kaboko ako ndani ya mitambo, asante sana. Ndio kule kwa TikTok. Wailimu wako Ngomoini ako ndani ya mitambo, asante sana. Blessing who the jack of all trades, asante ako ndani ya mitambo. Udari undu atekaga ona kuhiuria ni ahiuragia kumurikithia ya murikithia gucinenehia. Wositua miro ni asituaga. No mereterere. No ndeha kuhingura thero. Aya, tutigetie thero. Na baithe na mumenye no eko pro, OCS, muoho, borithi. Akwe kuhingura. Na kiria, na no hivi karibuni. Na mengo marekereria nigetha mayuka routing. Yes. Ya cero. Iro nginya. Hivi karibuni. Rudi gago ndio. Lwe no masoni. Niene nie kira kindu kou. Nginya na no mwiroreri. Niene ni mwiroreri na nie ndeto gutaga kou. Na nie muohwo. Na nie kou ndandea. Wana hivi karibuni. Yes. Tũgĩkorwo tukimehingura. Yes, twira jack of all trades here. Mutaram Mburu asante sana. Vyo gutiko kwa jongana maũndũ makĩrĩ very good friends. Ora twira mwana ũrĩkũ twira we mwana ũrĩkũ mwĩna ũ bibi yako ihana today is Women's Day. Turawish atimia all the all mothers wish all mother women it means all ketumendithirio the all the yes haria hothe mari ni andu afata murigo muriende yes atumia ni andu ega ni afata no amenya tiga ni atumia ha tutingire tũngĩagĩciarirwo nũ ona ũguo kendete ndũngĩkenete hai tarĩu rĩ mwĩtĩkia atumia ni afata yes thaa ici ndĩ haha Ariria ni no korwo rĩngĩ nena torori no ndangĩkoma nginya njetere no nginya umwe nigetha tigĩrĩre mũthuri nĩ akĩrĩa ndũma nĩ akĩnyuaga cai yes njoke mũthuri ethambe na mĩkio kĩrĩa rĩu ndĩmuohore rĩu agagĩkome na mĩkio nĩ akũrorera nĩ mĩkio nĩ akũira gatauro hau kila kĩndũ nigetha maũndũ ma rĩu ndĩmwethekereria agakome ndarĩkia kũrĩa warĩkia kũrĩa ĩni ũmũrekererie eharagĩrie
nĩ ũndũ wa rũciũ kanitha o Sunday kanitha haragĩria rĩu getha rĩu ũtukũ ũkĩagĩra makĩria ni twathiĩ ũmũthĩ tũtigũthiaga Kesa mwezi tũtirathiĩ Kesa ndĩrauga ya mũciĩ ndĩrorora Kesa ĩngĩ ona ithuĩ nĩ twĩkagĩra reke ngwĩre ndarire waririo nĩ tĩrĩrĩ handũ hotindagio ũkĩgia rĩ na tĩthi ũgatinda ũkĩgia tũrĩkaga ũguo tũkĩgũra ndarama ndarama ĩni na tũkĩgũra karingaringa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩraigua nĩ ũrenda tũthiĩ Kesa rĩ we ũkahũra ndarama na niĩ ngahũra karingaringa ĩrĩ ti niĩ njĩkaga maũndũ mothe nginya kũina na gũkũithia na kĩ rĩu niĩ ngagĩkũithia na ngainithia oyo kakuithia eni na ngainithia no kainithia no koerera kuithia na kuinithia ithe ti imwe no koerera we wĩra wake nĩ ahure ndara we bata nĩ ahura na niĩ hũre karingaringa nawe karingaringa nĩgetha ipesi Kesa tũkamĩrĩkĩra handũ harĩkũ aca ti njega ti njega nĩkĩ Kesa njega nĩ ĩrĩa mũragarũrana asa aroikara marĩ akenu ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira na no wega makĩmenyete yes Mukeu kiriniki no tũrarigitana na tũrarigitana mĩrimũ yothe na twĩna ndawa njega mũno ya mũrimũ wa cukari nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo magĩthumbũrwo nĩ mũrimũ wa cukari twĩna ndawa mũndũ abatiĩ kũnyua kahinda ga thikũ mĩeri 3 peke yake ya mũrimũ wa cukari thĩna ũcio ũkinye mũthia no riganĩre na andũ acio makoragwo magĩtheca cindano cukari wa igũrũ kana wa thĩ twĩna ndawa njega mũno twĩna ndawa njega ya andũ arĩa makoragwo makĩgio nĩ mũrimũ wa heho kana mũrimũ wa arthritis twĩna ndawa mũndũ ekũnyua kahinda ka mĩeri oro 3 thĩna ũcio wa arthritis ũkinye mũthia arũme arĩa mena thĩna wa hinya wa ũmũndũrũme tũmahe ndawa mũndũ anyue thikũ 3 thĩna ũcio ũkinye mũthia na andũ arĩa no mena thĩna wa ironda cia nda thĩna wa H pylori na mathĩna mangĩ maingĩ mũndũ wĩna thĩna wa infertility nĩguo kuga ndagĩaga ciana onaguo twĩna ndawa mũndũ ekũhũthĩra thĩna ũcio kinye mũthia no riganĩre nĩgetha maũndũ makorwo magĩũka wega koguo mũndũ oke kwa Mukeu na Mukeu rĩ tũkoragwo Nairobi UTC harĩa betũrũ-inĩ ya Toto nyũmba itagwo Generation Plaza ngorofa ya gatatũ mũrango namba 12 na tũhingũraga oro mũthenya hau ngari-inĩ cia Murang'a kuma Monday nginya Saturday nĩguo tũhingũraga na kwa mwena wa Kawangware tũhingũraga bengi-inĩ ya Equity nyũmba itagwo Princess Plaza mũrango namba 7 na ũngĩũka mũthenya wa Sunday nĩ niĩ ngũkorwo kuo na kwa mwena wa Meru tukoragwo nyũmba itagwo harĩa Magunas tukoragwo hau Magunas nyũmba itagwo Karikea kuria kwari Karikea o hau first floor na muthenya wa Jumanne rĩ nĩ ngoragwo kuo no Meru tuhingũraga o muthenya yes namba ya thimũ rĩ tondũ mũthĩ ndondũ na mekĩrĩra harĩa TV-inĩ rĩ nĩ 0721 64 03 69 0721 64 03 69 mũndũ ahũra namba ĩyo ya 0721 64 03 69 maũndũ makorwo magĩũka wega na makorwo magĩũka me good makorwo metokonyo na bomu makorwo metokonyo reke ndĩmekĩre nginya ndĩmekĩre na hau thutha nĩgetha makorwo magĩkaigua nĩgetha ĩno ndĩgagĩkorwo wĩra wa thĩna wa wagi wa hinya wa ũndũrũme nĩ ũgũmĩire athuri aingĩ mũno angĩkorwo ũrĩ ũmwe wao kũmũkĩra kwa Mukeu Herbal Clinic ũrigitwo gwa kahinda ga thikũ 3 thĩna ũcio maũndũ nĩ moka wega nĩ ndona mebiti kĩndũ tũgũgeka rĩ no ũgacenjia hau karĩ wĩkĩre TV-inĩ ĩno ĩngĩ ndĩmekĩre TV-inĩ ĩno ĩngĩ yakwa ya thutha na maũndũ makorwo me very good and very nice asante sana Muyoko tiko gĩũkũ nĩ kwa Njũng'oni ti ũngĩ niĩ nĩ Kanyungu Man himself maũndũ makĩrĩ very good and very nice asante sana mũno nĩ DJ Oscar kĩrĩa TikTok DJ Oscar TikTok thaa ici ndakwĩra TikTok wĩna ma ũyũ ũkire gũtheka gũkũ Ayayayayaya no rate kuri andu marateo kuri andu marateo DJ Oscar no kwirire uthie TikTok yes tuko ndani ya mitaro na maundu makire very good and very nice muthenya muthe dumwetu na Dr. Mtaram J Mburu wa kura Mukeu Nutrition he mundu aragwitia rwimbo hau arauga atia aragwitia rwimbo rwa single mother no nginya tumuthakire ndondo muthenya wa Women's Day no nginya maundu makome very good and very nice asante sana
wikira mitambo ndio turakora mbele kura igo comment na gushare mutikare go to follow na ta Kanyambu Queen. Kanyambu Queen. Yes. Eyo ni Queen. Tamuri kana mundu. Queen. Yoge ta Queen isoka koro. No nginya korwo ndari. Na ngikoro ndari atwire gitumi. Noko ni karungo. Umenye turathondeka. Na ngikoro ni hinya gatari niturawikira. Aretia rwimbo. Thutha thiko ithatu. Ni undu wa atumia ri. Aretia rwimbo rwa Single Mother. Na ndireciria rwimbo rwa Single Mother rwi guku tondu ndireciria ni ndikiti korwo release. Ndeciria korwo release wiki ino. Wina rwimbo rwa Single Mother. Wiki ino ya Monday. Ndeci ngorisi wiki ino ya Monday. Okay. Rwimbo rwitagwo Single Mother. Ruthakirie rwi kiria. No turuthakire rwi audio. Rwi audio. Eni. Turuthecithia. Turuthakire. Eni. Ruru tumathakire riri. Ruru twathakira haha twi guku. No tumathakire ruma. Metere rume. Tukimaine na kanwani. Ona rugu niguweka. Mahutirie. Tukumahutiria. Kwani. Tukirikia ri. Tukumahutiria. Yes. Ona getha githite tambo. Ndakana ndagika cito ni guthira irathira. Atirie ndagika ici. Kindu ndagika 5. Ini getha tukorwo tukiuma mitambo-ini. Ni guthira irathira ndagika icio. Na riu maundu maikome very good. Very nice. Asante sana. Lewe maundu goko mari very good and very nice. Muthenya wa muthi ndona mundu witwa Boabo staigira mitambo-ini ucio akorwo kure mwena wa Germany. Ni ageithania kuria Germany. Actually ucio yaga streaming itu agathira streaming nayo gwake. Andu gwake makona. Akigeithania muno. Na mere ni tumendete muno. Muthi wa mtaram uria tuwitaga WhatsApp. Na tukiuga chapu da maundu mothe maku makome mega ta muti wa chapu. Muti wa chapu rutaira murungaru twendo nayo karutiro ira ta chapu. Akiriguo. Ukiko ida thina chapu yaku ndira rainishwa. Ndino tuguthondekere muti ukiko muti ureta muti wa chapu. Thina ukagira ku. Metitu engiri. Ni mete ya ori. Ni undu wa gukuria ringi na fertilizer ri. Makara ya gukuria na thumu. Yes. Urakora miti ingiri ti ndiri na hinya. Ya. Ru wathie gutua muti ati ugakande naguo chapo ri. Wai na ithe ndwagikima mutu wega wa uthondeka wega. Wa ukanda wega. Wathigirira haha kametha-ini karia ga gukandira. Wathie wanyita muti mwena una mwena ugukanda ri. Ni tondu miti ino ndiri na hinya kuritio ro uguo na fertilizer handu ha thumu ri. Yes. Kana ikuria uguo hatari kindu ri. Wathie kunyita uguo ri muti ukauneka. Orere wambiriri gukanda. Orere muti wahana to ukarigoya. Orere twambiriri gukanda chapo. Ukauga chapo no uguo ngocitamanete. Uginya uma na kiria, citagwo kiria. Ngoro ni kwendaga. Ngoro yenyewe ni gubatie chapo iyo. No ure, muti uria wa ni undu wa gutua miti mithemba iria miuru. Ugatuma nginya rugio rucure. Mwaki ukahora. Aya, rogi ngio igecuraga. Mwaki. Resiri ne ngio ciga na icurite. Ni undu wa tondu mutu ni ugikandirwo. Yani ni ugikirwo wega. Wathondekwo. Yes. Ona muti uma muigirire haha. Ubu nigetha ukande chapo ici. Yes. Ito no nginya chapo igikandwo wega, ene kandwo muico na muico na muico na gatagati. No riu thina ri tondu muti uyu nduraruta wira ri. Nduri na hinya icio. Ni mugonyoku. Wathi hari no kwigonyore gonya. Riu ni moke tumahe ndawa ya thiko ithatu. Tuthondeke muti wa chapo. No cio kinya muti. Tutienda chapo ciaku ciko itari na kiria. Cikorwo cici press. Asante sana maundu makiri. Queen araigua tutikoina rwimbo koga gwathuka rimwe. Ukoma Queen. No message. Tumainire na kanua. Arauga tutiko ni tukoina rwimbo ni tukoina. Na ndiona githa githiite ta bomu. Na mabinya ya andu tukwito tuhetukire. Mabishite maria mai. Muno no nginya tuhitukire ho. No nginya tuhitukire. Tondu tungia kuhitukira hau. Na riu githa githire gutu. Tungia kuhitukira hau ri. No tukorwo twihitie muno. Ta bomu. Na no aimenyo mothe ni weekend na tukiria terere micii. Yes. Na no tukorwo twihitie na njira nene muno. Muno. Yes. Riu uria tugwika ri. Ndiendo mageithie no mere mbae. Na riu maundu mari. Tukionana nao muthenya wa rucio. Atuthikirie riu. Eni. Nikioto kia mutumia rothe kugia mucii muthuri aritaga wake no ta wiciria horo aria mateirwo
kana thuri magĩkua rĩu nĩandigwa nĩ wĩra mũnene andũ aya marutaga single mother nĩ maheagwo gĩtĩo mekagĩra ngũbia igĩrĩ mũtwe ũmwe ciana ciao ikũre na cithome wega. Nĩ kumĩra tũraumĩra tũmerire nĩkũ tũgwĩkĩra tũkiuma nĩ gũcomoka tũcomokete after gĩra tene karĩria ciana tondũ ndarĩ mũndũ ũngĩ muma na thume kĩbarũa o harĩa kĩrĩonekera ciana itiga koma itarũmĩte kĩndũ nĩ wĩra mũnene andũ aya marutaga single mother nĩ maheagwo gĩtĩo mekagĩra ngũbia igĩrĩ mũtwe ũmwe ciana ciao ikũre na cithome wega. Eni inyuothe masingle mother kwani iko nini? Tikaingĩ ũngĩigua makĩaria mekiragĩra ona mena wa kuga aya matũraga maigĩrĩirwo igenyo nĩ arĩa hiku nĩ maramatunya thuri nĩ wĩra mũnene andũ aya marutaga single mother nĩ maheagwo gĩtĩo mekagĩra ngũbia igĩrĩ mũtwe ũmwe ciana ciao ikũre na cithome wega. Rĩu nĩ njũĩ ndũiguĩte rĩu ndarũigua thaa ici arũigua thaa ici rĩu ndarũigua thaa ici tiga nĩ kunyuĩtia nĩ ũndũ angĩtũinĩre Mother's Day tondũ mũthenya wao no nginya tũngĩmahutithĩria matigatũmene rĩrĩa tarĩ ndarĩ ngoro mahunjagĩria ciana cia roho-inĩ Ngai ndarĩ thomia toĩ no agoka nĩ wĩra mũnene andũ aya marutaga single mother nĩ maheagwo gĩtĩo mekagĩra ngũbia igĩrĩ mũtwe ũmwe ciana ciao ikũre na cithome wega. Nĩ rĩu rĩrĩa tũcomoke nĩgetha maũndũ magĩkorwo me mega ta bom. Asante sana. Iyo ima request ya Queen na twamũthakĩra na nĩ twagĩthaka no tondũ rũtikĩrĩ na video na ngũrekereria wiki ĩno ya Madi rwĩtagwo single mother onginya ngamathakĩra yes rwĩtagwo kaithũrania na ruogo itha ndĩrona gĩthite ta bomb nĩguo endaire jeshi no buy Jesse buy na umendithĩrie ũtukũ mwega nĩguo na maũndũ mao mega Jesse buy o harĩa hothe mũndũ arĩ nĩ mwe Facebook nĩ mwe TikTok Ngai witũ amũrathime nĩ tũmwendete na nĩ ndĩmwendete mũno Ngai amũrathime amwĩke wega mũgĩe na ũtukũ mwega mũgĩe na kĩrĩa gĩothe mwĩrirĩirie na mwarota mũrote iroto njega mũtikarote iroto cia magegania atĩ mũndũ akĩrũmwo nĩ njogu mũrote iroto iria ciagĩrĩire inyuothe mũtwĩroreire inyuĩ muma Facebook tondũ nguonaga tuma andũ magana mananga ma 30 inyuĩ muma Facebook Ngai witũ amũrathime inyuĩ mwe TikTok Ngai witũ amũrathime na mũmenye nĩ ndĩmwendete mũheo nĩ Ngai kĩrĩa mwendaga na makĩria ma mothe rĩ mũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ njĩtagwo mũtaramu Mburu kuma kwa Mukeu Herbal Nutrition Clinic na njĩtagwo mũtaramu mũndũ wa iheo nyingĩ mũgĩe na ũtukũ mwega na weekend njega. Asante sana na nyiti ũngĩ nĩ Kanyungu Man himself tafadhali Mengi Kwirimutha Show na uko kwa Njungwa na kwa Kanyungu na maũndũ makĩrĩ very good very nice. Asante sana nĩ nyuma thina baya gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera every Friday tũrĩũka hana mtaalamu na maũndũ magĩkorwo very good very nice. Chapo tũrĩcibira every Friday na nyumo make as a date kwa nyu chapo no nginya inunge tuvera chapo na maũndũ magĩkorwo very good very nice. Asante sana twathi mitambo-inĩ mũtikarie gũ comment na gũ-share na gũ-follow twathi YouTube mũgatũ subscribe like gũ-share na maũndũ mothe na mũtikarie gũhihinya ka notification bell maũndũ mothe magĩkorwo very good very nice. Asante sana, thank you very much. Tucemanie mũthenya wa rũciũ twaya rũciũ Saturday to confirm rũciũ rĩ asante rũciũ ndĩra kũndũ kũingĩ ndĩrathiĩ kũrĩa Nyandarũa kĩrugũrio ĩtagwo anniversary ya